Gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ arĩ gatatũ ga kiumia tarĩki-inĩ 25 mweri-inĩ wa gathano. Tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri waku. Ũmũthĩ tũgagĩũka haha nĩguo tũkũmenyithie marĩa maragĩthiĩ na mbere. Twambe tũgĩtithie ndereti ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere ũnyitanĩri-inĩ wa ceceni ya Kameme TV na K24 nĩguo tũkũhungurie kũndũ gũtiganĩte icigo-inĩ cia bũrũri ũyũ, tũkĩmenya ũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ wa gĩtinda kuona gwatinda nditimũrano gatagatĩ ka maabitha borithi na arũrũngani arĩa magũkĩyumĩrĩtie ũmũthĩ nĩguo kũririkana arĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makuire hĩndĩ ya mũrũrũngano mwaka ũmwe mũhĩtũku. Ona gũkĩhana ũguo, rũhonge rwa ũkinyanĩria rwa CAK nĩ rũhoretie mĩtambo ya ceceni tiganĩte arĩ hamwe na ceceni ya Kameme TV, koguo ũgũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria cia Facebook ũndũ ũmwe na YouTube. Nĩ mwĩhoko wakwa watindia thayũ na wĩ mũhoreru harĩa hothe ũkĩrĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Thĩinĩ wa mohoro maya tũgũkorwo tũgĩteithania na Nyambura wa Wamũca ũrĩa ũikarĩire metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Twĩtĩkĩrie twambĩrĩrie mohoro maitũ. Mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto nĩ orĩtie arũrũngani gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ akiuga tũtirĩ na bũrũri ũngĩ tiga o ũyũ. Ruto augĩte ona thengia wa mĩrũrũngano gũkorwo arĩ kĩhoto kũrĩ mũndũ oro wothe kũringana na gatiba ya bũrũri, nĩ ĩbatiĩ gũtabanio na njĩra ya thayũ hatarĩ ũthũkangia wa indo. Kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtabanirio ũmũthĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri ya kũririkana mbeũ njĩthĩ arĩa moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mumo wa Gen Z ya mwaka mũhĩtũku, President William Ruto nĩaugĩte mũndũ oro wothe angĩkorwo arĩ na mawoni ngũrani na ma thirikari abatiĩ gũtabania mĩrũrũngano kũringana na watho wa bũrũri. Hata wale wako na maoni tofauti, hata wakati wa maandamano pia tuhakikishe ya kwamba maandamano yale yasiwe ya fujo. President arĩtie ũũ ũmũthĩ hĩndĩ igongona rĩa mathiko ma kũhurũkia Mzee Gideon Mbaya ũrĩa ũrarĩ ithe wa gavana wa kaunti ya Kilifi Gideon Mung'aro, kũrĩa ahinyĩrĩirie arũrũngani gũtabania mĩrũrũngano ya thayũ ĩtarĩ na ũthũkangia wa indo cia mũingĩ, akiuga tũrĩ o na bũrũri ũmwe tu. Yasiwe ya kuharibu mali, yasiwe ya kuharibu amani katika taifa letu la Kenya, kwa sababu hatuna taifa lingine ambalo tutahamia mambo yakiharibika hapa. Sisi taifa letu la Kenya ndio hili, na ni nafasi yetu na ni wajibu wetu. Mwena-inĩ wake mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nĩendekithĩtie thirikari kũgathĩka watho wa mĩrũrũngano ya thayũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩguo kũgirĩrĩria ikuũ hamwe na nguraro. Lakini sababu hapa sisi tunaleta fujo, tunapigwa, watu wanauawa, hiyo ni sababu maandamano inakuwa na shida katika taifa letu. Hii maneno mimi nimeshaambia hata serikali tunataka yale maneno ya kuisha. Oho Raila nĩorĩtie maabitha a borithi gũtĩa gatiba na kũgitĩra mũingĩ wa bũrũri harĩa hothe warũma. Wakenya wengine uko barabarani hapa na pale, na hiyo ni haki ya kila mtu, haki ya kusema kama mambo hayaendi vizuri, unaweza kujitokeza ukafanya maandamano. Maandamano inahalalishwa na katiba yetu, lakini maandamano nataka ifanyike kwa njia ya amani. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga ũmũthĩ nĩ ekorire hatĩka-inĩ ya gũtharĩkĩrwo na rĩera rĩa kũruta maithori arĩ mĩrũrũngano-inĩ ya kũririkana ikuũ cia mbeũ njĩthĩ mwaka mũhĩtũku. Angĩ a arĩa mekorete haceke nĩ hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka, mũrunawe wa DAP-K Eugene Wamalwa hamwe na Okiya Omtatah ũrĩa mũrangĩri wake arerĩkana kũhũrwo rithathi. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Mbatarũ wa Mwangi. Mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ ya kũririkana ikuũ cia mbeũ njĩthĩ hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mwaka mũhĩtũku ũmũthĩ ĩgucĩrĩirie nginyagia ateti na atongoria matiganĩte. Ũrĩa warĩ mũcirithania mũnene David Maraga ekinyia kũnyitanĩra na arũrũngani gũkũ Nairobi, ĩndĩ ndagĩka nini thutha wa gwĩkinyia gũkũ, maabitha a borithi mamũnyita ũgeni na rĩera rĩa kũruta maithori. Excitement is not violence. They were doing nothing, nothing that you can call violence. Yeah? So it is extremely unfortunate that the police cannot see that. The police cannot see that. Instead, they are just dispersing people. So now it is clear that the problems are actually the police. Maraga acũngĩrĩrio gwĩthara agĩteithĩrĩrio nĩ mbeũ njĩthĩ akĩona wĩhithio nyũmba-inĩ ya Nation Center, akĩmenereria ikinya rĩa borithi gũtharĩkĩra arũrũngani, akiuga nĩ mũgarũ na watho. The Kenyans have seen, and I can testify, they didn't, no, none broke or threatened to break to any building. It is just excitement walking and they delivered the petition. If they had left us alone, we would have now been at Parliament and presented the petition and people would have walked away. Angĩ arĩa mekorire hatĩka-inĩ nĩ aciari a ciana iria ciakuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ ya mwaka mũhĩtũku, arĩa maugĩte megwĩkinyĩtie kũririkana ciana ciao. Angĩ magĩũka kumana na rĩtana rĩa thirikari atĩ maranĩrie nao, ĩndĩ mĩario ĩno yatigwo ĩrĩ tharĩkĩra. Hii tarehe ilikuwa inanikumbusha Kennedy Onyango vile aliuawa, na nilikuja hapa tu kwa maombi, na pia tulikubaliana, tulienda Central Police Station, tulikuwa na OCPD Mr. Okal, tulikubaliana, wakasema watatulinda kama wazazi. Tukasema ni hao wanaanza, ni ukweli tumeona wameanza. Pale tulikuwa tumeshikana na Mr. na tukashikana na Mama Rex hivi, tulikuwa tumeshikana kama wazazi tu, tunaenda kuweka maua pale Rex aliuawa. Kabla tufike, imagine wametupa tear gas kati yetu, na walisema hawatafanya hivyo, na hakuna mawe tumebeba hapa. Bagi yangu ni maji ya kunywa na masweta nitavaa. Mtu mwenye ako na msamaha na ako na hutu hangetuma watu kama hawa kuja watugawanyishe sisi wazazi. Nake seneta wa Busia Okiya Omtatah Ekora Haceke agithagathagio nĩ maabitha a borithi, kũrĩa atarĩirie atĩ ũmwe wa arangĩri ake nĩ agurarire kũhĩtũkĩra kũhũrwo rithathi. Wacha wakule wananona kuchinjwa na tutaweka kwenye jela. Wacha wanone, wataingia kwenye jela. Ile tu ni vijana wameandamana kwa amani, hakuna mwenye amepiga mwingine, hakuna mwenye ameleta furugu, ni polisi ndio wametupiga, polisi ndio wametufyatulia marisasi. Vijana watatu walikuwa na mimi walipigwa risasi, wenye walikuwa wamenilalia kunizuia. Atongoria kuma mwaho wa mũng'ethanĩro no matinatigwo na thutha. Kalonzo Musyoka wa kĩama kĩa Wiper na mũruna wa DAP-K Eugene Wamalwa magĩkinyia nginyagia hakuhĩ na mbunge ya kĩbũrũri, harĩa maigĩrĩire mahũa ma kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makuĩrĩire mĩrũrũngano-inĩ. They were mowed down, they were shot and killed, they were maimed. And a year after, and in our case actually 2 years since 2023, nothing has happened. Kũringana na Kalonzo, thirikari ya Kenya Kwanza nĩ kĩonereria kĩega gĩa thirikari ĩtarenda gũthikĩrĩria Wanjikũ na ĩrehũra gĩthũri ĩkĩhũthĩra rũhonge rwa borithi kũrehe gĩthagathago. Even if they deny us today the possibility of going outside Parliament, the main entrance to Parliament, and lay wreaths there, I can tell you in the years to come, this is clear in my mind, in the years to come, this will be celebrated as a national holiday. Hadi ya Kameme TV, rĩtwa nĩ Bataru wa Mwangi. Tũrĩ o ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya ũmũthĩ, gwatinda mũng'ethanĩro mũnene gatagatĩ ka maabitha a borithi na arũrũngani icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri, makĩria icigo-inĩ iria maabitha a borithi marokire kũiga nyambo nĩguo kũgiria mũingĩ kũingĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Nairobi. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Mora wa Gunya aratũtarĩria, borithi mauma na mĩbango ĩtiganĩte ya kũgiria mũingĩ kũingĩra mũciĩ-inĩ wa Nairobi, arĩ hamwe na kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori, ũndũ ũmwe na ngari ya gũitĩrĩria andũ maĩ, amu arũrũngani mauma na itanya rĩmwe tu, gũthiĩ kũigĩrĩra mahũa mbunge-inĩ ya bũrũri harĩa aruna ao makuĩrĩire, na thutha ũcio mathiĩ thingira-inĩ wa iregi. Maabitha a borithi marokire kwamba nyambo barabara-inĩ itiganĩte iria cingĩraga mũciĩ mũnene wa Kenya, Nairobi, harĩ itanya-inĩ rĩa kũgiria arũrũngani kũingĩra Nairobi hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yatinda ĩkĩhanĩka icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Kuma mathaa ma kĩroko, maabitha a borithi monekire gũthugunda mũbango mũrũmu wa kũgiria andũ kũingĩra mũciĩ-inĩ wa Nairobi, kũrĩa barabara-inĩ ya Thika ngari ciothe cia ũkuui wa mũingĩ ikũhingagĩrĩrio mwena wa Bangaini, barabara ya Ngong ikũhingagĩrĩrio mũthiũrũrũko-inĩ wa Mbagathi, ya Mombatha ikũhingagĩrĩrio mũthiũrũrũko-inĩ wa kĩharo kĩa Nyayo, ũndũ ũrĩa wonekire gũkorwo ũrĩ mũtugo barabara-inĩ ciothe cia kũingĩra Nairobi. Ũndũ Ũndũ ũyũ ona kũrĩ ũguo ndũnahota kũhingĩrĩria arũrũngani aya kumana na kũingĩra mũciĩ-inĩ wa Nairobi kũrĩa mahũthĩrire njĩra ya gũthiĩ na magũrũ. Gũkũ maabitha a borithi mathing'ĩrĩirio kũhũthĩra rĩera rĩa kũruta maithori kũgeria kũmahũndũra. Ngari ya gũitĩrĩria andũ maĩ iria cionekire kũruta wĩra icigo-inĩ imwe, gũkũ angĩ mahotire kũmonyoka na maingĩra Nairobi. Gatagatĩ-inĩ ka maya mothe maabitha a borithi mauma na ũnyitĩrĩri wa kuma rĩera-inĩ kũrĩa ndege cia borithi ciatinda igĩthiũrũrũka icigo-inĩ itiganĩte nĩguo kũruta mwerekero wa kũrĩa maabitha makĩria a borithi megũbatiĩ kuongererwo. Barabara-inĩ ya Thika ona kũrĩ ũguo gwatinda ndũgamano nene mwena wa Allsops gatagatĩ ka maabitha a borithi na makiri ma arũrũngani arĩa mauma na itanya rĩa kũingĩra mũciĩ-inĩ wa Nairobi ĩndĩ maabitha a borithi mehotora kũmahũndũra. Thutha wa ndũgamano ya makĩria wa mathaa matatũ barabara-inĩ ĩno ya Nairobi gũthiĩ Thika gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi, thabarĩ ya arũrũngani aya arĩa megũtanyĩte kũingĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi ĩroneka gũthirĩra barabara-inĩ ĩno thutha wa maabitha a borithi kũmatoria hinya na kũmahũndũra kũrĩa mekumĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma barabara-inĩ ya Nairobi gũthiĩ Thika, njĩtagwo Mwaũra Wagunya. Nĩ ngatho Mwaũra Wagunya nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, mĩhang'o ya wonjoria na ũkui nĩ ĩrũgamire ceni kona itiganĩte cia bũrũri kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩrĩa ĩcũngĩrĩirie ndũgamano gatagatĩ ka arũrũngani na maabitha a borithi. Ona kũhana ũguo, mataũni-inĩ matiganĩte ta Kisumu na Eldoret, mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩtũngirio ũng'ethanĩri mũnene thutha wa nyanake iria cigwĩthaĩte na ndotono gũitwo barabara-inĩ na gũtitimũrana na arũrũngani. Gwatinda ũtenderũ mũnene thĩinĩ wa bũrũri, ũtenderũ ũrĩa werirwo ndũrĩ mwĩthemere. Borithi na rika rĩa Gen Z na ateteri ihoto cia andũ magĩtitimũrana kuma kona ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ ya bũrũri, nayo mĩhang'o ya oro mũthenya ya tharara o gũtharara. Ũhũthĩri wa nyanake gũthararia mĩrũrũngano thengia ya rũhonge rwa ũgitĩri kuga ndũgwĩcokera wonekana mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri, nyanake ikĩoneka kũriũnga mũciĩ wa Gĩthumo na Eldoret ciĩthaĩte na ndotono gũthatia mĩrũrũngano. Mwena wa Gĩthumo, mũgarũ na mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ, mĩrũrũngano ĩkoragwo ĩkĩnyita thing'a na njĩra nene. Ũmũthĩ, nyanake iria kũratuĩka igũtũmĩtwo nĩ ateti igĩthararia mĩhang'o ĩno kaimana makĩhamũrithia arũrũngani. To our disappointment, we find that goons have been mobilized, and these goons are not people that we don't know. They are our fellow brothers and sisters. And the first message I'd like to pass to our fellow brothers and sisters is, why are you letting tokenism be used to fight you and me? Today, the day is going to go. Tomorrow, you and I are going to remain in Kisumu. We will continue pushing for good governance. We will continue pushing for good police service. We are saying no to police brutality. Nyanake ici ikiuga cio itĩira rĩtana rĩa Raila Odinga ũrĩa thaa ici ũrakenerera ũrutithania wa wĩra na President William Ruto thutha wake gũkorwo akĩoneka ategũkenio nĩ mũrũrũngano ĩyo. Kitu tunasema, wenye wana oppose maandamano Kisumu are youths are being bribed and are affiliated to political parties. We are sober minds, and if you want to believe that everybody supports maandamano in Kisumu, enda mtaani upate mama mboga mwenye ajui siasa atakuambia serikali na wasinya na vijana watoke nje, na mimi nitatoka nje. Magoons wamekuja na tuta stop. Na walikuwa wanalipwa ili wasi, was, was, wa, wa stop sisi kwenda kwa maandamano. Tulikuwa tumepanga kuanzia hii maandamano kule Kondele tukuje mpaka huku town, lakini vile tulisikia kwamba kuna goons wamelipwa, na ni kweli, we have confirmed walikuwa wamelipwa. Mũciĩ wa Eldoret kuma ta mũthako wa mbaka na mbĩa, nyanake iria igwĩthaĩte na thiarĩ ndungu ndungu ikĩgeria kũhamũrithia arĩa mekũnyitaga. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Media Max ĩrĩa nĩyo nyene ceceni ya Kameme TV na K24 na ceceni itiganĩte cia rĩndiũ nĩwe Ken Ngaruiya nĩ amenereirie itua rĩa rũhonge rwa Communication Authority kũhoria ceceni cia Kameme TV na K24 mĩtambo-inĩ ya Pang na Signet. Ndũmĩrĩri-inĩ yake, Ngaruiya augĩte ikinya rĩrĩ nĩ mũgarũ na itua rĩa igoti rĩrĩa rĩarutirwo mwaka wa 2024 harĩ ũmemerekia wa ĩmwe kwa ĩmwe wa mĩrũrũngano. Ken kana Ngaruiya augĩte ceceni ici nĩ irũmĩrĩire watho wa igoti atĩ rũhonge rwa CAK rũtirĩ na mahinya ma kũnyabara ũmemerekia wa mohoro. Itua rĩu Rĩkĩgitĩra wĩyathi wa nyũmba cia mohoro na kĩhoto kĩa Akenya kũmemerekia mohoro. Na kũhana ũguo, ceceni ya K24 na Kameme TV nĩ iramemerekia mũtambo-inĩ wa DSTV. Nĩ ngatho mũno makĩria mwĩroreri wa Kameme TV. Hau nĩho ngũkorwo ngĩkĩra gaturumo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo kũhe kanya ndereti ĩrĩa ĩragĩtwarithio na mbere na ĩrĩa ĩrakĩmũrĩka mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ, o ũndũ ũmwe na kĩririkano kĩa mumo wa Gen Z na arĩa magĩkuire mwaka mũhĩtũku hĩndĩ ĩrĩa makĩumĩrĩte barabara gũkĩrũrũngana. Kwa ihinda rĩrĩ ngũkorwo ngĩikĩria mwaro mũruna wa K24 Linda Kosgei agĩtwarithie na mbere ndereti ĩno. Linda. Well, welcome back to the Gen Z Manifesto, and thank you so much to Paris as well. We've taken over Kameme TV as well. We are live on Kameme TV as well as K24 TV. Even with the last report that we got that our signals have been switched off, the conversation must continue, and be sure to continue watching us in all our social media platforms, Facebook, YouTube, as well as X at Kameme TV, as well as K24 TV. Remember, there is also K24 Plus. We have our digital platform, and we continue with this conversation today. And Sophie Mugure has just joined me, and she has been prominently featuring in the protest that happened today or still continues to unfold. Sophie, I see you in full regalia. Yeah? What does this mean for you, and how has the day been? Did you achieve what you went out for? It's been an ish-ish day. Mm-hmm. Ish-ish, I would say. Today was a day to remember our fallen soldiers, mm-hmm. as well as, of course, agitate for all the other issues that we have been trying to agitate for. Mm-hmm. But in terms of commemoration, no, we haven't. Mm-hmm. We were supposed to take flowers to Parliament, mm-hmm. on the exact place where we lost our soldiers. Mm-hmm. But in the morning, we were met with a barricaded Parliament Road, mm-hmm. barricaded with a crazy barbed wire. Mm-hmm. But in terms of what this means to me, this is a show of organization, mm-hmm. a show of discipline, mm-hmm. a show that we have so much to forge for and to fight for. Mm-hmm. How has my day been? Crazy. Crazy in terms of what? Crazy in terms of polisi ni wachokozi. Like tuko kwa barabara, tuko tumesikia story mingi sana kuhusu nyinyi kuprovoke mapolisi. Leo kumekuwa leo, by the way, Jumi nilikuwa town as early as 7. Mm. Leo polisi ndio wametuprovoke. In fact, tulikuwa tu tumesimama tu vizuri kwa barabara, tunaimba wimbo zetu. Mm. Like the goal